Ciumia igĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, ũteti ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a ahũranĩri anana magĩetha nũ ũkaihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ mũmbunge wa hau kabere Paul Koinange. Na ũteti wa ũnyitani mbaru nĩ wonekanĩte kwĩyumĩria gũkũ na njĩra nene Na ũmũthĩ kĩama gĩa KANU nĩ kĩanĩrĩire kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama. Mũtongoria wa KANU Gideon Moi akiuga atĩ mũrũgamo wao umanĩte na wendi wao wa gũtigĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩtinauma moko-inĩ ma Jubilee. We will support the, our candidate, the Jubilee candidate here, and we've all resolved that we'll do our utmost to ensure that we have a successful outcome to it, and we are very confident that the people will deliver. Moi ekwaragia thutha wa gĩikaro na MCAs kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ nao athuri a kĩama kĩama arĩa mekwaragia marĩ igongona-inĩ rĩa mwanya monanĩtie kũnyita mbaru Karĩri kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ gĩkũyũ tũtigũcoka kũgayũkana, tũgakorwo tũgatwaria kiugo kĩmwe na twende ũthamaki, na nĩgetha ũthamaki ũyũ wa Kĩambaa tũũnengere harĩa hagĩrĩire, na ithuĩ tũrĩ thutha wa mũhecimua Karĩri wa Njama. Thirikari ĩno ĩno ya Jubilee nĩyo ithuĩ tũkwenda kũrũgama nayo. Arĩa othe maroka gwĩka politics gũkũ Kĩambaa na kũhoera mwanake ũcio kura, onao nĩ a Jubilee, ona mũnene wao nĩ wa Jubilee, na gũtirĩ ũmwe ona ũmwe wao ũgeretie ona gũthiĩ kwao kũrũgama na kĩama kĩu. Koguo ithuĩ tũtingĩtuĩka nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩra kũrũgamia mũndũ witũ na kĩama kĩa na kĩama kĩa na kĩama kĩu kĩngĩ. Athuri aya maugĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wao gũikara thĩ na kwaranĩria gũkũ makĩũria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ atongoria na ateti eyendi. Gũkũ gũtihana Juja kana matũra marĩa mangĩ ma Kiambu, gũkũ nĩ kũrĩ ene. Athuri aya no manjie kwĩgweta na marĩtwa moige moimĩte kwa mbarĩ ĩrĩkũ na no mamuonie kwao. Koguo ithuĩ tũrenda mũndũ wĩna track record tũramenya gũcokana na thutha. Tiga rĩu ũhoro wa kuga gĩtĩ, tũtingĩthura mũndũ nĩguo atuĩke mũgeni wa gĩtĩo kũndũ kũngĩ. Naguo mwoho wa atongoria a Jubilee ũrĩa ũnyitaga mbaru kĩama kĩa UDA makiuga nĩ megũkorwo magĩtia ũteithio wa gũkarangĩra gĩthurano kuona matirĩ na mwĩhoko na IEBC. Ta rĩrĩ nĩ nyandĩkĩte marũa na ngaciwo nĩ American Embassy na British Embassy nĩ makũrehe observer. No nĩ tũreyũmia na andũ a Kiambaa nĩ meharĩrĩirie na nĩ marauga nĩ makarekwo na magacagũra mũndũ ũrĩa o enyewe marenda. Koguo nĩ tũra call upon international observers na ma NGOs arĩa othe twĩnao marũgamagĩrĩra ũhoro wa gĩthurano na nĩgetha tũhakikishe atĩ gĩthurano kĩu nĩ kĩagĩa na waragania. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.